Orere university itiganite cianiriire ni mekwongerera bithi iria irihagwo ni arutwo riu aciari a arutwo aria matanyite kuingira mwaka ukite no gukaya marakaya makiuga maya kuremwo ni guthomithia ciana ciao angikorwo undu uyu ni uguthingatithio. Tutafute uwanja wa ndege kama vile Othaya kulitengenezwa. Makiaria mari thukuru-ini wa sekondari wa Kanderendu Kigumo, aciari aya ni mahoete thirikari kugoithia marihi ma mathomo cukuru-ini cia university, makiuga king'oki kia murimu wa COVID-19 kimatigite hatikaini kuona aingi ao matire macokio mawira-ini kuma marugamio. Tũraigua thirikari nĩ yatuongereire bithi tukũroria ciana kũ twamagithire magatucagi kwa nyayo na nĩ mũĩ biũ marĩhagwo na ciringi anga ithatũ ona nĩ ithatũ kana tiguo ciana citũ no igũgĩthoma kweri kwaria ma nĩ igũthoma tũgũciroria kona inyuĩ thirikari mũtikĩcioya mũgakĩandĩkwo mabuti-inĩ. Kumana na thĩna wa corona maũndũ maitũ nĩ macokete thĩ kũrĩa tũrarĩ mawĩra-inĩ nĩ tũrũgamĩtio na kwaria marĩ tũrĩ handũ horu kwanja ithuĩ arĩmi a macani nĩ tondũ nginya biacara ya macani yathũkire mahinda maya ona macani tũtiramenya nĩ atĩa turerĩgĩrĩire kamini bonus nĩ karagire rĩu ona tũkombete nginya mathirĩ tũgakinya mũico rĩu nĩ tũrarigwo kana ciana ici citũ nĩ igũthoma kana tũrĩrĩkia atĩa andũ aitũ. Mwena-inĩ wa arutwo aria matanyitwo kuingira mwaka ukite maugite marona kaicio nekicio ikwaga gukinyanira aingi ao makiuga maumite micii hinyiririkite na kuongererwo kwa marihi kwaya gukorwo kuri igutha inene. Ndirĩ no hoti ucio munene wa kuingira university ndĩrenda ihoya rĩakwa nĩ gwĩ thirikari matũhũthahũthĩrie mũrigo ũcio nigetha andũ ta ithuĩ tũhote kuingira university. Aya tukarigwo tũgũtwara ciana citũ kũ tuiguĩrei mwĩtĩkĩre gũtũgũithagũithĩria school fees tafadhalini nĩ twamwĩhoya. Mũrutani munene thukuru-inĩ wa Kanderendu nĩ ahoete thirikari kũmateithĩrĩria harĩ waki wa irathi njerũ nĩguo kũhotithia kuingira kwa arutwo aria matanyitwo kuingira kĩrathi gĩa form 1 mweri turorete. Labu nĩ tũkũnindi kuongerera labu ĩngĩ ũrĩa enrollment irathi yambatĩrĩte ona twĩna thĩna wa facilities cia sanitation ta cioro. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra njĩtagwo Wanjikũ.